Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ atha kĩrũrũ tangaja tũkĩrĩ haha na bwana Mwangi nuona nĩ tũmwa kũrĩa na tuoka nginya twakinya haha nĩma na ndeto ĩrĩa tuoka nayo nĩ ndeto njega mũno rĩu ndienda wĩke atĩrĩrĩ wa mbere wĩji introduce wega tondũ kũrĩa tũkiuma mũgũnda-inĩ rĩ tũtinahota kwaria wega wĩra ũrĩkũ mũraruta. Thank you very much. Karibu sana. Gũkũ gwĩtagwo Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society. Very good. In short, MRGM. Yes. Gũkũ wĩra ũrĩa tũrutaga twarĩkia kũrĩma mũcere kũrĩa mũgũnda. Yes. Ũcokaga ũkarehwo gũkũ nĩ arĩmi. Warĩkia gũkinya nĩ wĩkagwo registration harĩa gate. Okay. Nĩgetha ũkamenyeka atĩrĩrĩ nĩ wa mũrĩmi ũrĩkũ, nĩ ngũnia cigana, ũgacoka ũkarorwo atĩrĩrĩ nĩ mũthemba ũrĩkũ. Tondũ no nginya tũmenye kana nĩ komboka kana nĩ bisori kana nĩ mũthemba ũrĩkũ. Very good. Ũgatarwo nĩ ngũnia cigana. Ciarĩkia gũtarwo nĩ ngũnia cigana, igacoka rĩu agathiĩ akonio harĩa ekũwĩiga temporarily. Ekũwĩiga gwa kahinda kanini, ũcoke rĩu ũrorwo maĩ. Warĩkia kũrorwo maĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũmenyeka kana ũgũtwarwo thitoo kana ũgũtwarwo kĩharo ũkomithio. Rĩu haha tũrũgamĩte nĩho ũkũmithĩrio. Ĩno ĩtagwo drying floor. Gwĩcia nĩ wona mũcere ũyũ wothe ũmithĩrĩtio kuma kĩroko nginya mathaa maya rĩ hĩndĩ ũranũrwo. Rĩu wona warĩkia kwanũrwo ũgacoka rĩu ũgatwarwo kiro-inĩ. Wona warĩkia gũthimwo mũrĩmi agacoka rĩu akarĩgĩstĩrwo nĩ kiro cigana ciahota gũkinya. Igacoka akarutĩrwo nyamũ ĩtagwo delivery note. Arĩkia kũheo delivery note ĩyo ĩkoragwo hana ta ceki. Tondũ rĩu no wathiĩ nayo na etie mbeca. Nĩgetha rĩu ona twaruta mũcere ũcio hau tũkũwĩiga thitoo gwitũ rĩu nĩ watuĩka wa MRGM. Okay. Mũrĩmi nĩ arĩkia kũingĩria mũcere wake ta ũyũ rĩu thaa ici tũrona ũkĩingĩra gũkũ. Ta tũtarĩrie hihi process ĩrĩkũ ĩkũnjĩrĩria kuma rĩrĩa mũcere wa mũrĩmi waingĩra kĩganda-inĩ. Wona twarĩkia gũthima mũcere ũcio, twanengera mũrĩmi delivery note. Mũcere ũcio wothe tũtwaraga thitoo. Tũkoragwo tũtwarĩte wĩna kiro ngũrani ngũrani. Tondũ ikũnia rĩmwe no rĩkorwo rĩna kiro 100 rĩmwe rĩa 10, rĩrĩa rĩngĩ no rĩkorwo rĩna kiro 100, rĩrĩa rĩngĩ no rĩkorwo rĩna kiro 105, citikoragwo ciganaine. Koguo wothe twĩkĩraga thĩinĩ wa stack kũringana na moisture content ĩrĩa ĩho. Nĩ kũrĩ moisture content ya igũrũ ĩkoragwo ya stack yayo, nĩ kũrĩ moisture content ĩrĩa yagĩrĩire ya storage, na nĩ kũrĩ moisture content ĩrĩa tũkoragwo rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ turenda rĩu mũcere ũcio ũthiĩ gĩthĩi-inĩ. Koguo kĩrĩa twĩkaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthĩi gitũ twakinya hau tũkoragwo tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩĩ twekĩra gĩthĩi-inĩ na nĩkĩĩ kĩrauma. Twĩkĩrire kiro 1000. Harĩa cigĩthiĩ kuma cioma ciĩ kiro 1000 no citikuma ciĩ mũcere. Nĩ harĩ na mahuti ta maya ũrona, nĩ harĩ na irio cia ngũkũ ciĩtagwo chicken feed, nĩ harĩ na irio cia ng'ombe ciĩtagwo rice bran, na nĩ harĩ na mũcere ũngĩ wĩtagwo wa broken, na rĩu na mũcere ũrĩa wothe rĩu ũkuma wa gũtwara nduka-inĩ. Maũndũ macio mothe kana kiro icio cia indo icio ciothe ciataranĩrio cikinye 1000. Ũrĩa mũcere ũcio wĩkire atĩa? Warĩkia gũkinya gĩthĩi-inĩ nĩ tũrĩkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ order ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ ya mũcere wa bisori kwa mfano. Na nĩ tũrenda rĩngĩ thoko fulani ĩrenda quality ĩigana ũndũ fulani kana grade ĩigana ũndũ fulani. Thĩinĩ wa bisori nĩ tũkoragwo na brand 3. Ĩmwe ĩtagwo Kenya Select nĩyo premium. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo SPR nĩyo grade 1. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo MRG. Gũkorwo wĩ thĩinĩ wa cooperative ta twĩre kũrateithia atĩa mũrĩmi rĩrĩa mũrĩmi arauga niĩ ndĩ wa cooperative ĩno. Faida cia mũrĩmi gũkorwo thĩinĩ wa cooperative nĩ akoragwo akĩrĩma atarĩ na thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Kwambĩrĩria harĩa ha mbegũ. Angĩkorwo mahinda ma kũharĩria mũgũnda nĩ makinyire na mũrĩmi ndarĩ na mbeca nena mũcere gũkũ, nĩ tũmatwaraga thĩinĩ wa itĩna rĩtagwo agreement form. Wokorwo arenda service ya ĩka ĩmwe tũroraga kana nĩ arakinyĩtie ngũnia 5, tondũ minimum ya service ĩkoragwo ngũnia cigana. Wokorwo ararĩma ĩka ĩmwe nĩ ngũnia 5. Koguo mũndũ ũcio nĩ kũiyũrio service na service ĩkwambĩrĩria o harĩa he mbegũ. Mwangi to differentiate between mũcere ũyũ tũragweta mũthenya ũmũthĩ wĩtagwo komboka na kĩndũ gĩgwĩtwo bisori ona basmati kana mĩcere ĩrĩa ĩngĩ ona ĩrĩa yumaga mwena wa Pakistan. Komboka nĩ mũthemba wa mũcere ũkoretwo wĩkuo ũhĩtũkĩtio nĩ thirikari kuma mwaka wa 2013
Riu ni undu wa uria andu a iri monire mucere ucio ni mwega na ni urabatara gukinyira murimi na ihinda riria riagirire niguo matwethire ithuĩ tuhana ta Imara GM tondu ni mamenyire ni tukoragwo twina arimi aingi na ni tuhotaga kumatwarira teknology icio thĩ iria iroka na tuhotaga kurumirira. Koguo riria mokire tukinyitana nao na magitutariria uhoro wa mucere ucio na ithuĩ tukietha arimi aigana ona tukiamba tugitwara migunda magikuria kamucere kaigana ona o section yakuririe eka 4 tondu tukoragwo na section cigana 5. Koguo twambire gwetha arimi igana 5. Koguo wira wa thirikari ni gutigirira atiriri mundu wothe ni agia na na irio cia kuigana. Na thiku icio ungirora nginya trend ya murire andu ni mehereire mbembe riu marathie marite mucere. Koguo tukirwa atiriri nigetha mututaithiririe kwaga kurehage mucere kuma nja no nginya mukurie mucere uratwarana na ucio umaga na nja na mukurie na wingi. Na riu nikio mucere wa Komboka wokite nigetha tuhote gucindana na uria ruma na nja. Nikio riu twageria kwira thirikari uguo ni matwirire wona mwarikia kugukuria ni tugoka kumugurira na nigetha mwitikie ni tugoka kumugurira tukwamba kumugurira bicori no mwena na nikio mokire mwaka wa 2020 President Uhuru Kenyatta ari haha turi tha ici na akiamba kigura mucere uria wothe wari ku hindi iyo tugicoka kuhitukira minister uria wari ku hindi wetagwo Munya agitwira tuthie na mbere gukuria mucere wa Komboka. Na nikio riu urona atiriri tutaithanirie na andu a iri na andu a Karo ni tuhotete gutwara mucere ucio bururi mugima na wandu a Mwea makaumenya na nikio riu turaukuria na njira nene nigetha tuhote gukorwo tuki satisfy need ya bururi witu. Ni ndamwira tuheanaga mbegu na fertilizer na horo wa kurima na services ici ingi nginya cia extension na credit. Koguo wona mucere ucio warikia gukurio tondu murimi egukorwo akuritie mucere ucio thari na thina uriku kana uriku warikia ri kurehwo guku ithuĩ twina thoko nene ya mucere ucio thirikari-ini guku ma supermarket-ini kuria guothe mucere ucio urendeka thiini wa Kenya ni turahota ku supply. Namba cia thimu ni 0721 732 118. Ungiringithania Bicori na Komboka ni ukuona ati ona murimi wothe ni oi thaici Bicori tukoretwo tukiruta makunia 25 he original crop ni ukimera kia mbere tugacoka thiini wa mucoka tukaruta gatagati ka ngunia 10 nginya ngunia 15 na aria makoretwo mageretie muno makaruta ngunia kindu 18. Koguo wona waturanira ngunia 25 ri na ici ingi 15 ri cirakuhe ngunia 40. No wathie gwi Komboka kimera kia mbere ni irakuhe ngunia 50 igacoka thiini wa mucoka ni irakuhe ngunia 30. Koguo wona waturanira 50 na 30 iroka ngunia 80. Koguo aikorwo ni uramiti threshold ya aromere urenda ri ni uramiti threshold ya gutigana nduranyitana ri na wathie haria thoko ni wina urata na muhuko mundu arabatara guthie ku kindu kingi mundu arabatara athiri kindu kingi. Thank you niju tutirikitie githomo giki no tugukorwo tukiaririria. Asante sana bwana Mwai. Karibuni sana. Thaici reke gucokeria ngatho we wakorwo turi onawe kuma ria twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo mucere ni twarikia guthoma maingi megie mucere mithemba iria ikoretwo ho ni twiriga kwaria uhoro wigie mucere wa Bicori riu ni twarikia kwaria uhoro wigie mucere wa Komboka na ni twahota kumenya variety ngurani cia mucere urarimwo guku mwena wa Mwea. Riu hihi onawe riria wagithie ri ni ukuhota guthie ucame mucere wa Komboka umenye ati variety ngurani mucere to mucere ni kuri mithemba mingi ngurani. Ndikuongera undu ngireke Ngai wa mwako rathime o nginyagia kiumia gigoka njitagwo Kimiti wa Gitau kuma guku mwena wa Mwea. Reke tuganire hamwe twaririe ukaire mujigirire omwe ni uriku muranjigirira aya mwirorerie uria kuigirirwo mucere wone uria ingikua aya nyita uyu aya na udongorie nigetha ndukae kura haya mwena uriku jikarire ku aya kidogo reke thonga uguo nigetha mwirorerio ne ndienda undu mwirorerie kuona mwitari mutikabe kuigirira ita mwirite aya reke kidogo reke kidogo